Ndaririkana kĩrĩra ndaheagwo nĩ cũcũ ndĩ mũnini atĩ hĩndĩ ya wĩhũge mahandaga tũcigo tũcigo kũrĩa gatagatĩ-inĩ ka macani. Rĩrĩa ndona kaũndũ karĩa karekĩka hĩndĩ ya korona, mũndũ areka o kaũndũ karĩa ke hakuhĩ nake na tũcigo tũu no tũmũteithie. Na thutha wa ũhoro wahota gũkona tarĩ itherũ, one o kanyamũ ga kũrĩa. Cũcũ anjĩraga nĩ marerire ciana na tũcigĩrĩra tũu maheagwo gwa thũgũ macani-inĩ na kũhanda kameni, tũbebe, tũboco tũgatukanio kũu thĩinĩ, toguo rĩu wona tũu tũhiũ-inĩ, tũcere twĩrĩ tũtatũ tũna, rĩu o tũrĩa ũgũkĩona kũu gatagatĩ-inĩ ka macani. No mekaga o kaũndũ tondũ nĩ makĩrerire ciana nacio. Na naniĩ noguo ndĩreka, ndahota gũkĩona irio no okorwo nĩ mbembe igĩrĩ cia gwakĩhĩhia, ngaririkanaga hĩndĩ ya korona ũrĩa ĩrĩgĩtwo. Tũcigo tũu twakoragwo tũhiana o ta ũũ, ta rĩu gaka nĩ kahũrũra ga gũkima tũirio, ũgakĩhanda o karĩa wona gacigĩrĩra kau ũkahanda, ũgakĩnyitithania na karĩa kangĩ ũkuona ũgaikia kabebe hau thĩinĩ. Onakorwo no gatagatĩ-inĩ ka matunda ũgaikia itina igĩrĩ cia mbembe, kĩeni kĩu gĩgatiga gũkĩũrĩra tũhũ, gũtirĩ gĩtakũria kĩngĩ na gũtirĩ gĩtarĩ ũtukũ wakĩo. Ũguo nĩguo cũcũ anjĩraga, nĩ wega wona kamwena gatarĩ kĩndũ ũgaikia kabegũ, gagaikara hau thĩinĩ, rũciũ nĩ ũgatonya ho na ũrute kanyamũ ga gũikia karima. Ĩni, no tũthiĩ tene tuonire.